Jonathan mũrũ wa Saũlũ rĩ 2 Samuel 4:4 sawa. Jonathan mũrũ wa Saũlũ arĩ na mũriũ wetagwo Mephibosheth ũrĩa warĩ wa mĩaka 5 rĩrĩa Jonathan na Saũlũ moragirwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa kũragwo kwao wakinyire itũũra rĩa Jezreeli, mũtumia ũrĩa wamũreraga rĩ akĩmuoya akĩũra, na tondũ wa naihenya rĩrĩa arĩ narĩo rĩ akĩmũgũithia nake agĩtuĩka kĩonje. Na rĩrĩ Rekabu na Bana magĩthiĩ mũciĩ kwa Ishi-Boshethu, makinya kuo rĩ mathaa ma mĩaraho makĩmũkora ahurũkĩte, nake mũtumia ũrĩa waikaragia mũrango rĩ akoretwo akĩhuha ngano no akĩhĩtwo nĩ toro agĩkoma. Koguo rĩ Rekabu na Bana magĩcema magĩtonya thĩinĩ, na rĩrĩ marĩkia gũtonya thĩinĩ magĩthiĩ nyũmba ya toro Ishi-Boshethu makĩmũkora akomete toro akagona, makĩmũraga, magĩcoka makĩmũtinia mũtwe, makĩwoya magĩthiĩ naguo ũtukũ wothe matuĩkanĩirie gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani, magĩtwara mũtwe ũcio Hebroni kũrĩa mũthamaki Daudi, makĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtwe ũcio Ishi-Boshethi mũrũ wa Saũlũ thũ yaku rĩ ũrĩa wageragia gũkũraga nĩguo ũyũ, ũmũthĩ mwathani nĩ agwĩtĩkĩrĩtie mwathi wakwa wĩrĩhĩrie harĩ Saũlũ na njiarwa ciake. Nake Daudi akĩmũcokeria atĩrĩ ndehĩta atĩ mwathani ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩwe ũhonoketie mogwati-inĩ mothe. Mũrekio ũrĩa wokire kũrĩ niĩ rĩ Zikilagi akĩmenyithia ũhoro ũcio gĩkuũ gĩa Saũlũ ahiragia nĩ mwega arehe, no ningĩ rĩ ndamũnyitire ngĩmũragithia nĩ tondũ wa kũmenya Mephibosheth nĩ kĩheo gĩatigwo ro ũguo gĩtarĩ na mũrori. Haya rĩu ningĩ haha ũguo nĩguo gũcoka Mephibosheth akorwo agĩthiĩ na mbere, kana mũndũ gwĩtwo Daudi ete mũndũ gwĩtwo Mephibosheth marĩanĩre mũhari-inĩ wa 9 kana chapter 9 2 Samuel 9 atĩ mũthenya ũmwe Daudi akĩũria atĩrĩrĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ orona ũmwe wa mũciĩ wa Saũlũ tigarĩte. 2 Samuel chapter 9 kana Samueli wa 2:9 ati Daudi na Mephibosheth. Muthenya ũmwe Daudi akĩũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe wa mũciĩ wa Saũlũ tigarĩte, agĩkorwo nĩ kũrĩ no nyende kũmũtuga nĩ ũndũ wa Jonathan. Na rĩrĩ nĩ kwarĩ na ndungata ya mũciĩ wa Saũlũ yetagwo Ziba, nayo rĩ ĩkĩrwo ĩthiĩ kũrĩ Daudi, nake mũthamaki akĩmũria atĩrĩrĩ we nĩwe Ziba? Nake agĩcokia atĩrĩ nĩ niĩ mwathi wakwa. Mũthamaki akĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ gũtarĩ mũndũ ona ũmwe tigarĩte wa mũciĩ wa Saũlũ ũrĩa ingĩtuga ta ũrĩa nderire Ngai atĩ nĩ ngeka? Ziba agĩcokia atĩrĩrĩ nĩ hatigaire mũriũ ũmwe wa Jonathan no nĩ mwonju magũrũ. Nake mũthamaki akĩmũria atĩrĩrĩ arĩ ha? Ziba agĩcokia atĩrĩrĩ arĩ Lo-Debar. Na haha nĩho ndĩrenda to concentrate nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩ Lo-Debar mahinda-inĩ maya, mũciĩ kwa Makiru mũrũ wa Amieli. Na koguo Daudi agĩgĩtũmana arehwo. Rĩrĩa Mephibosheth mũrũ wa Jonathan na mũcũkũrũ wa Saũlũ akinyire kwĩ Daudi rĩ akĩinamĩrĩra mbere yake na gĩtĩo, nake Daudi akĩmwĩta Mephibosheth, nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ niĩ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra, nĩngũgũtuga nĩ ũndũ wa thoguo Jonathan na nĩngũgũcokeria gĩthaka gĩothe gĩa guo Saũlũ ũrĩa ũrĩrĩanagĩra na niĩ metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mephibosheth akĩinamĩrĩra oro rĩngĩ na gĩtĩo mbere yake akiuga atĩrĩrĩ githĩ niĩ ti niĩ nditariĩ ta ngui nguo mwathi wakwa, nĩkĩ gĩgũtũma ũnyonie ũtugi mũingĩ ũguo? Nake mũthamaki agĩta Ziba ndungata ya Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ ona cia mũciĩ wake ndacihe Mephibosheth mũrũ wa Jonathan mũnene waku. Werĩ ciana ciaku na ndungata ciaku rĩ mũrĩrũmagĩrĩra mĩgũnda yake na kũmũrehera magetha ma maciaro mayo, na nĩgetha mũrũ wa ũyũ mũnene waku rĩ onage gĩa kũrĩa. Mephibosheth we mwene arĩrĩanagĩra na niĩ metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Ziba arĩ na ariũ 15 na ndungata 20. Hĩndĩ ĩyo Ziba agĩcokia atĩrĩrĩ nĩngwĩka ũrĩa wothe mwathi wakwa wathana. Koguo Mephibosheth agĩtũũra arĩanagĩra na Daudi metha-inĩ yake o ta ũmwe wa ariũ a mũthamaki. Mephibosheth arĩ na mũriũ wetagwo Mika. Andũ othe a mũciĩ wa Ziba magĩgĩtuĩka ndungata cia Mephibosheth. Nĩ ũndũ ũcio Mephibosheth ũrĩa wonjete magũrũ merĩ agĩtũũra Jerusalem arĩanagĩra na mũthamaki metha-inĩ yake. Rũcinĩ he kĩrathimo ndĩrenda kwĩhoera na ngũhoere mũndũ wothe wĩ Lo-Debar, Ngai angĩro kũhe kĩrathimo kĩerũ ũrĩanagĩre rĩu na kana ũthamio itũũra ũtwarwo itũũra rĩa Jerusalem. Amen. Moyo wa mũtũri tũgĩthererũka mbeca ndĩna cio ndikwenda kũinũka nacio mondo 10,000 Kenya shillings finite kana types of wilderness. Nĩ tũreranire atĩ werũ nĩ handũ harĩa hatarĩ hatheke. Werũ nĩ ta haha Lo-Debar mũndũ gwĩtwo Mephibosheth arĩ, tondũ kũrĩ arĩrĩ gũtuĩkaga atĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa ũhoro wa research ndĩrekaga research ya Lo-Debar nĩ kũ, na gwatuĩkaga atĩrĩrĩ na andũ a Dandora mũtikamene nĩ ta harĩa Dandora dumping site na kĩara-inĩ gĩothe ũĩ gĩa gũte takataka. Na gũkũ gwa gũte takataka nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na nyũmba, koguo makaga maratathi marĩa marogotana kana hema irĩkĩtie wĩra nĩcio moyaga magaka tũnyũmba kũu. Koguo nginya irio iria marĩaga nĩ cia kuoya cia takataka gũikaro kĩu, ona kana nginya nĩ makuagwo othe makareherwo tũindo tũrĩa mararogota kũu nĩcio mahũthagĩra. Mephibosheth, can you imagine aumĩte nyũmba ya ũthamaki ya mũndũ gwĩtwo Saũlũ agĩcoka Ngai akĩmũtwarithĩria werũ. First of all nĩ andĩkĩrwo mũirĩtu wa wĩra wa mũgũithia na ngoi, tondũ nĩguo ndĩrathomaga ngona atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ nginya
ngoi ciarwa kogo kana gakaga gikuo ni muiritu wa wira reckless gikagoithia na ngoi kana gakionja are nao maciria mathie kuhatura Daudi ni guthie mathie moraga uria wamuroraga ona korwo hitari Mephibosheth ndari wa kugano no ni ateithagiriria kurora mundu gwitwo Mephibosheth kogo gwiciria riria oragirwo niguo mathire Mephibosheth agithie weru-ini na agithie Lodibar tondu ndari na mundu wa kumurora tha ici ni kuri na andu me Lodibar ti gutheke Mephibosheth arogotaga takataka Lodibar ekionje you can imagine kogo ndahotaga nginya gwithambia wega ndahotaga nginya guikara wega ona mirire ya mundu gwitwo Mephibosheth yari thina na ndukariganirwo ati ni Ngai warekete uhoro uyu wonekane nigetha urathi wake wa uhoro wa Saul okahinga weru wa mwathani number 1 ati Ngai no areke kiundu orogothe kihanike nigetha uthie weru-ini na weru-ini maita maingi utwaragwo ni tureranire ati wa mbere umenye kurihira thogora tondu turerirwo ati andu matoi kurihira thogora niwe witangaga irio agekira nginya irio tekunina gatinda agiteaga kindu anengerwo mbeca ndari menya gucira mata gucimenyerera uyu niwe uthiaga agaturania kanitha kahingura kanitha yake tondu ndoi thogora mundu wothe witiaga no kuragwo na maundu matiganite ndoi weru na ni mundu muitangi na ni mundu mwicuni na mundu wothe ningi tari gitureragwo Ngai endaga kweheria kamwitio keho na kweheria kiundu we ona nginya no arie ndeto cia mundu ge inore na mwana kionje Ngai amenye niguo ndigugukora haha ngugukorera ro hare ukagia mwana waku nae nigetha hindi ngi ndukariririe cionje hindi ngi ndukariririe mundu wina thina hindi ngi ndukariririe ciana ciene Ngai ni ageragiria mundu maweru matiganite na amwe mageragirio mirimo aria ngi mageragirio divorce Ngai agakurehera ki divorce Ngai agakurehera gibiacara gigathira ugakora nikiharaga na giothe Ngai agagutwara Lodibar ata mundu gwitwo Mephibosheth ati gutire na mundu ngi wihokete tiga Ngai na tureranire weru-ini nduheagwo mbeca cia kuiga uheagwo rokiro rabatara oro muthenya ucio ta Hagari niwe turathomire na Kimandi muthenya wa ira turathie na mbere na turarora ati Mungu anakupatia kutosha tha ici Lodibar haha mundu gwitwo Mephibosheth ari ni handu itingi mari ati tha ici no gia kuigana hari ori nginya njero ciare mociaranirwo tarigi mwari nginya na mbeca nyingi muno family yanyu ni iragwo gutire andu matongete ta tondu Saul gutire kindu atari no imagine ni acoka ciara Jonathan mamuri wa Jonathan mana wamenya uri endete Daudi weru wa Ngai kindu kingi tubatarite kurora ni ati atiriri nduikaraga muno agikorwo ni weru wa Ngai cause God remembers Ngai ni aririkanaga na hane ho twiragwo atiriri he is just God remembers ni aririkanaga mawiko marema na koroho mbere yaku tari mundu gwitwo Mephibosheth kindu giki giatuma Ngai amuririkane ni tondu uria muru wa mundu gwitwo Saul arorire Jonathan arorire mundu gwitwo Daudi koguo riria Mephibosheth atesekaga Ngai ni aroraga akaririkana igongona riria Jonathan arutire Daudi na riu Daudi ni aneneha Ngai agicariria njira na agituma rekio moraga Ishibosheth moke maheane uhoro no na nginyagia hindi ria Ziboririo ndahenanirie kana ni kuri muru wa Jonathan ni eranirie uhoro wa marucine rorori ni kuri andu mahithitwo Lodibar urafata ro mundu mwe witagwo ta Ziba nigetha kugwete mbere ya matumare magirire ma mundu gwitwo Daudi hindi ria Ziba agire ohinga na kiugo uri ugire ona family yake ona akiona ni arathimirwo tondu Daudi amwirire kuma riu nigetha murio waku ndagacoke kuona kwaga gya kuria uguo ni kuga ati Ziba ni ateceka na ciana ciake no tondu Mephibosheth ni arehonete kira kuga ati mwana uyu ariho ni arateceka thio murehe na mucerie na murehe koguo ni kuri andu magikuruta weru-ini ona mahatuke weru-ini koguo ni kuri rimwe Ngai etikagirio rute mundu weru-ini nigetha nginya we weru-ini uria uri ume no ningi ni kuri weru ngihatika tukarora muthenya wa Friday kana muthenya wa rucio he weru Ngai agikorwo ndarikitie process na mundu uria tureranire ni kuri weru long term na short term we thie kumuruta weru-ini ujitumbukize weru-ini tondu Ngai he hadafu urenda gufundithia mundu uyu no we urenda kumuruta weru-ini kumuheithia mahinda ma Ngai matari makinyu sawa koguo nginya rimwe ukiruta mundu weru-ini ukoria Ngai newe we haha ndigathie kuruta mundu hindi ria arahena tarigi uyu urenda ahe acure no ni ndirenda kumufacirira aume ena maronda na we he kindu kiria urenda gutuika finished product sawa niwe gokiruta mundu weru-ini na nikio nginya ndakwirire ona tukiheanaga turia Ngai no nginya utanaheana uliza Mungu haha hena matunda haha ni urenda heane goku kwenda heane ki give in revelation to kuheana emotional giving iyo ni athirire ati kuheana na meciria kana na mawigwi unaomba mpaka sasa hivi kwe mundu ngirathima uingire weru-ini koguo ni wega kurora nginya warathima mundu kona mundu ndamurathima ndathi atia Ziba rathimithirie Mephibosheth weru-ini wa Ngai akimurutithia weru-ini wa Ngai na kiagituika wa kurathimwo na nyumba yake Mephibosheth akiuma Lodibar kundu gutari gwa kugocwo Ngai akimukinyaniria agikara wega wari weru wa Ngai na kiria gitumire nginya tha ici maundu mangituma turutwo weru-ini mamwe ni ati ni aneka maundu ma Ngai no anekira Ngai kaundu hindi ra wari wira koguo hindi ra nginya waga wira tha ici ni ubatie kuririkania Ngai ona konde weru-ini he hindi riria ndari na mbeca Ngai kanitha-ini ndarugamaga ucoro wa ciana ndwaguragwo ndi kanitha mwathani riria ndari na mbeca mucara wakwa naria mwathani riria ndari na mbeca ndanoya ngari yakwa ngahena kigongoni mwathani riria ndari na mbeca ki mugunda wa kanitha niguo ndaheanire nigetha wako koguo ririkana ciana ciakwa koguo rucine ru ni kuri hindi hitari ngiaciaria kwa mbere mahandire ta Jonathan uria handite kuri Daudi maundu mega na nduramenya mundu ucio wahandire etagwo Daudi niyo
agatuika muthamaki mawiko macio nimo mangituma tha ici Ngai akuririkania kurute mawiri-ini mamwe ciana ciaku irahagirira no korwo guka wanyu na cucu wanyu ni atungataga baba wanyu na mamu wanyu ririkania Ngai utungata uria wanatungatwo ni mami na baba wone cucu na guka wanatungatwo ni family yakwa ndanatungatwo na nie ngitetera Ngai ni undu wa weru-ini uyu ndihana ta Mephibosheth de Lodibar itikira kundetera Ngai ungihenera Ziba ungihota kungweta mbere ya muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu onake nginya ume weru-ini nitigetha one wira ni undu wakwa ungitikira Daudi ndute Lodibar auge ati ndirianagira nake metha-ini onene Jerusalem Ngai ni gukena wanduta Lodibar undware Jerusalem weru-ini waku Ngai ni ndahoya unyonie tha no ririkane mawiko mamwe ndaneka nigetha matume undirikane na ukinyanirie maundu makwa ta mundu ugitwo Mephibosheth. Kristo arathime kiugo giake rucini. Amen. In Jesus' mighty